Theophilus TV, Murata wa Ngai. Na nĩ wega kwaragia. Jeremia 32. Tareke tũcokere laini ya 16 tunyithanie na 17 na 18. Na rĩrĩ, ndarĩkia kũnengera Baruku wa Neria marũa macio ma ũgũri wa gĩthaka, ngĩcoka ngĩhoya Jehova ngiuga ũũ: atĩrĩrĩ Mwathani Jehova, we nĩwe wombire igũrũ na thĩ na ũndũ wa hinya waku mũnene, o na ũndũ wa gũtambũrũkia guoko gwaku, we-rĩ ndũrĩ ũndũ ũngĩkũgĩtĩra hinya. Gũtirĩ ũndũ ũngĩkũgĩtĩra hinya. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ ũndũ ũngĩgĩtĩra Ngai witũ hinya. He rwĩmbo twainaga na rũrĩ ũguo: kirĩrĩrio torie mathĩna ma mwĩrĩ ũyũ. Kirĩrĩria, tondũ guoko kwa Ngai kwĩ wĩra-inĩ waku. Tondũ guoko kwa Ngai nĩ kũhotanaga. Na nĩ ndĩrĩrehe mũthuri ũcio haha rĩmwe. Nĩ ndĩrĩmũrehe o haha woro-inĩ rĩmwe. Okĩo haha ndĩmwĩre ikĩra haha, njĩraga andũ aya kũrĩa ũndutĩte. Bwana asifiwe sana. Ateithĩtio nĩ Ngai, ahũthĩrĩtwo nĩ Ngai. Thutha wa gũkirĩrĩria mũno na gweterera mũno, nĩ ũkuona guoko kwa Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Guoko kwa Ngai kũrabatara mũndũ ũkirĩrĩirie. Na tondũ Ngai ũyũ nĩwe wombire thĩ ĩno na igũrũ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, kũrĩ maũndũ marĩa Ngai akũgaĩire. Kũrĩ maũndũ marĩa Ngai akwĩhokeire. Menyerera, menyerera ngwatanĩro yaku na Ngai. Menyerera mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũiguaga. Ngai ũyũ wombire igũrũ na thĩ ena igai rĩaku, na ũnyite kiugo kĩu. Ngai ũyũ wombire igũrũ na thĩ nĩũĩ nĩ ũrabatara ha gũikara. No gwaka mũciĩ no ũtũũre, tondũ nĩ guoko kwa Jehova gwatambũrũka mwene thĩ. Akwĩhokera ha gwaka mũciĩ na akwĩhokera indo cia gwaka mũciĩ. Na mũciĩ ũcio Ngai akũhe thayũ na akũhe gĩkeno. Mwathani arogocwo. Ngai akũhe thayũ na akũhe gĩkeno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Brothers nĩ marũaga, no tigai kũrũa mbara cia ũrimũ. Mũgĩtunyana indo kana mũgĩetha indo ici, menya o mũndũ harĩ ũrĩa arathimĩirwo nĩ Ngai. Tiga gũtunya mũrũ wa nyũkwa igai rĩake. Tiga gũtunya mwarĩ wa nyũkwa igai rĩake rĩrĩa ahetwo nĩ ithe. Mũcokerie.
Bwana asifiwe sana. Tondu guoko kwa Ngai ni gutamburukite iguru riaku nigetha wamukire, na kirio kwamukira ni hinya wa Ngai. Kirio kwamukira ni utorania wa Ngai. Tiga gutunyana kindu onaki, tiga gutunyana, tiga gutunyana migunda, tiga gutunyana indo. Ni cia kiura tunyana, ni cia kindu cirete nacio, ni cia guthira. Ati na undu wa hinya waku munene, ona undu wa gutamburukia guoko gwaku, weri nduri undu ungikugitira hinya. Gutiri undu ungigitira Jehova hinya, gutiri undu ungigitira Ngai witu hinya. Tiga gwakanwo ni ngoro ni undu wa andu aria eki maundu moru. Nigo thaburi iroiga acio mekaga maundu ma wogogi, tigana nao. Acio mogoganagia karamu magacainithia cieri document fake, tigana nao. Nowe ndugeke uguo, tondu ica ritari ikuhi no gutemwo maritemwo, na marihoha ta uria muti ururaga rucini ukahoha hwaini. Acio mekaga maundu ma wogogi, gwikirithia andu signature cia maheni nigetha maoe migunda yao. Acio matunyanaga migunda, maguraga migunda irabu-ini. Acio mekaga maundu ma wogogi. Ngai witu ni ekurorana nao, atangariana na wao, ni ekurorana nao. Ungikorwo na hitukira moko-ini ma mundu muogogania wa maundu, ukiogogwo, reke undu ucio no utigire Ngai. Mwathani arogocwo. Na riri ndarikia kunengera Baruku wa Neria marua macio ma uguri wa githaka, ngicoka ngihoya Jehova ngiugo, atiriri Mwathani Jehova, we niwe wombire iguru na thi na undu wa hinya waku munene, ona undu wa gutamburukia guoko gwaku, weri nduri undu ungikugitira hinya. Nigenetio muno muno ni Ngai, na andu ni marathi makigukagirwo. Menya kiwiririirie mugunda ucio wiririirie, tondu ni ihinda ria kwamukira ariu na rithe witu korwo mwatauku. Kiwiririirie ni ugukiamukira, ni ugukigwatira. Flati icio wiririirie, plot icio wiririirie ni guciamukira, tondu gutiri undu ungigitira Jehova Ngai mwene hinya, tondu niwe mwene thi. Na niri ihoya ria Jeremia, ithe nduraigua atiriri, Mwathani Jehova, we niwe wombire iguru na thi. Riu ni ihoya na undu wa hinya waku munene, na undu wa gutamburukia guoko gwaku, weri nduri ndungikugitira hinya. Angikorwo ni nie Jeremia wahe mugunda, angikorwo ni nie Ngai wa ndathima na flati ici, ini mui ni mukwambararia andu a Ngai, ini mutigutungata Ngai na thina, tutigutungata Ngai na thina ari na rithe witu. Thiini wa kigongona-ini gia Theophilus, Ngai egutungatwo ni itonga, Ngai egutungatwo ni itonga, to turi arata ake. Bwana asifiwe sana. Tondu turi arata Ngai, na murata wa Ngai, murata wa mundu ni amuonagia njira. Ngai ni egukuonia njira kuria flati ciaku iri, kuria nyumba ciaku iri, kuria migunda yaku iri. Na to migunda tu, ni migunda nginya ya mithabibu. Bwana asifiwe sana.
Mũgũnda to mũgũnda, nĩ mũgũnda wa mĩthabibũ, mũgũnda mũnoru. Ngai ũyũ arokũrathima, na tondũ nĩ wĩhokekete na maciaro ma mbere, Ngai ndakariganĩrwo nĩwe. Indo icio cianyu ciũrĩte, Ngai arocicokia moko-inĩ manyu. Indo icio cianyu ciũrĩte, nĩ kũrĩ andũ marutĩire indo ciao iria ciũrĩte gĩcunjĩ gĩa 10. Mũndũ akanĩrua koiga nĩndete mirioni ngũruta 100,000, nĩndete 1,000 ngũruta 100,000, nĩndete ciringi 50 ngũruta ciringi 5. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ ageka ũndũ. Ndikoragwo mũno ndĩkĩrĩinĩ kĩa prosperity, no ihinda rĩngĩrekererio nĩ mwene ũhoti, ihinda rĩngĩrekererio nĩ mwene hinya, kiugo kĩngĩtũtongoria ũndũ-inĩ ũcio nĩ tũbatiĩ nĩ gũkĩamũkĩra. Tũtibatiĩ kuga aya hunjia maragia ũhoro wa prosperity. Nĩho tũrĩ. Ira tũgĩthoma ũhoro wa gũthĩnĩka kwa Jeremia ndũrarĩ ho. Tũgĩthoma ũhoro wa Nebukadnezaru agĩtuo nyamũ mĩaka 7 ndũrarĩ ho. Rĩu hatiho gũka kũnegenera. Mwathani arogocwo. Ndũĩ harĩa tumĩte. He harĩa tumĩte. Ngai arotũteithia. Rĩu mũndũ angĩhingũra TV ũguo akore ndĩraria ũhoro wa ũtonga, ndũĩ harĩa tumĩte nawe. Na nĩkĩo wonaga rĩngĩ rũgendo rwa andũ tiga kũingĩrĩra. Mũciĩ tiga kũingĩrĩra wa mũndũ, tondũ harĩa andũ acio marutanĩtie. Na waku nĩ ũremete, no nĩ ũhotaga kũingĩrĩra wene. Ngai arotũteithia. Angiumĩra mũndũ ũke, nĩ mũkũrathimwo, Jehova nĩwe mwene thĩ, gũtirĩ ũndũ ũngĩkũgĩtĩra hinya, andũ nĩ ũkũmahe mĩgũnda. Taigua rĩu nĩ kũ brainwash, ara brainwash, tiga kanua, ndũĩ kũrĩa tumĩte. Na ndũngĩingĩrĩra gĩthomo ũgũcoka wambĩrĩrie gũcomment, hey, how did I go? Thiĩ kahora, enda pole pole. Bwana asifiwe sana. He rũgendo rũthiĩtwo, na tũthiĩte na andũ aya Ngai. Ũguo ndoiga nĩ mũgũtonga. Githĩ ti inyuĩ ira tũrarĩraga tũkĩra Ngai atũthambie na atũtherie? Githĩ ti ithuĩ ira tũrahoyaga twĩna ruo? Githĩ ti ithuĩ tũthiĩte rũgendo hamwe na inyuĩ? Tũngĩgĩkinya level-inĩ ya werũ mũthaka, werũ wa Paranĩ, kagũkĩrĩ na thĩna, mwambe mũhurũke, mwambe hema cianyu nyeki-inĩ nduru, tondũ kũrĩ hĩndĩ twambaga hema rũkũngũ-inĩ, werũ-inĩ. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwamba hema kũndũ kũrĩa kwega. Nĩ ndamũthomithirie ũhoro wa mũthoni-we wa Musa ũgwĩtwo Horabu. Na Horabu ũyũ menye nĩ Jethero. Bwana asifiwe sana. Ũtuĩrie kĩrĩra wega. Athaithirwo nĩ Musa atuĩke maitho mao rũgendo-inĩ, akĩrega. Na Musa akĩgeria kũmũthaitha akĩmwĩra twathiĩ kũrĩa rĩ, Ngai nĩ agatwĩka maũndũ mega. Na Ngai atwĩka maũndũ mega, mũthoni wakwa rĩ, Ngai ndakariganĩrwo, tũtikariganĩrwo nĩwe. Akĩrega gũtuĩka maitho ma Musa. Nake Musa ahoreire, kiugo kĩa Ngai kiugaga Ngai akĩrekereria ithandũkũ rĩa ũira, ithandũkũ rĩa Ngai likimatongoria likimerekeria werũ-inĩ. No ũyũ nĩ aregire na maitho make, oigire reke nyinũke thiĩ kũrĩ andũ aitũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ ũtũũro-inĩ ũyũ matingĩenda gũtuĩka maitho maku, nĩgetha ndũgatonge ũmakĩre. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ andũ matingĩenda gũtuĩka ũteithio waku, nĩ kũrĩ andũ matangĩtĩkĩra gũtuĩka maitho maku, makuonere njĩra ya werũ. Musa ahoyaga maitho ma mũndũ ũcio, akĩmwĩra ndagũthaitha tuĩka maitho maitũ,
utuonere tondu we ni uhigireire rugendo-ini ruru, we ni uhigireire rugendo-ini ruru. Akirega akiuga sa nienda kuinuka mucii thie akionanie kuri andu au. Ni kuri andu no ngigeria matuike maitho maku matingituika. Bwana asifiwe sana. Na ndungitithanira na andu tacio. Ni kuri mundu ungira ndaguthaitha nyonia kuria tunyeni tuguragwo twa kuhandwo ngakihanda na nie ngetie ndangikuonia okwa ni ndiwe nani ndatungana nacio bara umira bara wahota gutungana nacio. Hey, ndukanahitithie mugeni njira. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Rugendo ruru tunyitite ni rugendo runene. Uguo wakorera handu kurathimwo ni Ngai ndukoiye yahunjia no ithe ndikwiraga ta hari mutumia mwandikirie muno ya Amerika ati hindi ciothe ahinguragira ngiuga ni ihinda ria kuruta sadaka. Ndamurire wenda kuigua ti sadaka tuwe wo igwitagio ri mundu acokaga thutha ukaigua hoima kihunjie. Bwana asifiwe sana. Na nĩ matwarithie ndugu muno no mothe ni hinguragira ona kuri ukigire hinguragira ngakorwo ugithoma message ndakuona Gertrude Priscilla ndakuona Jokira hapo no mundu ndateterithĩtie nigetha njuge ni ndakuona hari Jokira hapo ri nigetha njuge ndona Gertrude Priscilla ri nigetha njuge ndona mundu gwitwo military ri George Kiari ri Benedicta ri he rugendo ruria tuthiite Ngai witu ni mwega. Uguo gutire undu ukugitira Ngai witu hinya na Ngai ndekuona kirima kana andu magioka gukurathima tondu ni ihinda riaku wamukire. Mwaka ukiuga ukomanire uyu ugukorwo ukigita nyumba ciaku na ikingirwo ugukorwo ikingirwo ai ndiri na nganja ndukoria kuria flat yekuma githi ndwihokekete ndukireke Ngai ehokeke na maundu maku githi ndwihokekete na maciaro ma mbere muru na moro wa ithe witu githi ndwihokekete na fast fruits cia mwaka uyu uria tehokekete ri githi toru arakeigua. Bwana asifiwe sana. Githi ndwihokekaga na gicunji gia 10 ucio tehokekaga ri egukigetha ki egukiamukira ki atakiri witu yanagiria kayo ni ndiraria kirathimo iguru ria andu aria mehokekaga na wira wa Ngai kigongona-ini giki na ta muriithi na ta muthinjiri Ngai nigikumukinyirira Bwana asifiwe sana. Thimu ino ni mukuite ino thimu nayo ni nguru ina miaka 3 ino thimu urona ina 3 years na nimenyagirira. Bwana asifiwe sana. Na ni gukuite ino no irute wira waku yugi atiriri lopato mathengeri o thimu-ini ino ri ni wehokekaga na maciaro mayo make ma mbere uguo ri o haha ri no ho Ngai egukurathimira no ho Ngai egukwambarariria. Bwana asifiwe sana. Uyu ni modeli turi ndacenjetie na ndagarurukite mwathani erogoco haiya ona ngigeria kugarurwo ri ndangigarurika uguo ri gutire hindi guoko kwa Ngai kungega gukorwo kuri iguru riake na gutire undu ngikugitira hinya maitho-ini ma Ngai. Mwathani erogoco. Ino thimu ni kuwi Stephen Muguti isi mwina kujua na ona timia kete tuno ina miaka 4 ni kuwi Lois Damayo ino thimu ni kuwi inyuothe thimu ino ni muwi
ina wira. Bwana asifiwe sana. Umani atiriri, ona paybill number ni muwi, ona account ya kanitha ni muwi. Angĩkorwo nĩ ihinda rĩa kwamũkĩra rĩ, mũkĩhandĩte mmepanda. Angĩkorwo nĩ ihinda rĩa kwamũkĩra rĩ, Ngai nĩ atĩa njĩkĩte. Ũrĩa njĩkĩte angĩkorwo he kiugo handĩte thĩinĩ wa andũ aya rĩ, gĩkamomĩrĩria na ngamahe kĩande gĩa kũrĩrĩra rĩ, nĩ ihinda ona nĩ rĩa kwamũkĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩindo iria gũtũrathima nacio Mwathani itigatũme twegege. Nĩguo ndĩrerirwo nĩ mwarĩ wa ithe witũ ũmwe Florence. Nĩndĩrakenerio mũno nĩ message ĩyo. Nĩ tũkũhĩmbĩria. No na twahĩmbĩria mĩgũnda aratharĩirie wega mũno. Ngai akũrathime mwarĩ wa ithe witũ. Indo ici itigatũme tume wega-inĩ wa Ngai. Mĩgũnda nĩ tũkũgĩa na nyũmba nĩ tũkũgĩa na nĩ tũgũcihĩmbĩria. No itigatũme tume wega-inĩ wa Ngai. Nĩ njigua rĩngĩ ingĩkĩrwo hinya nĩ ciugo iria mũnyandĩkagĩra haha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kĩrĩa ũhandĩte rĩ, ũgũkĩgetha. Na ũngĩkorwo ndũhandĩte rĩ, we ũhandĩte o ũrĩa ng'ũrũ tu rĩ, si nĩ shida yako. Bwana asifiwe. Angĩkorwo ũhandĩte o ũrĩa ng'ũrũ rĩ, ndikĩwe. Ngai nĩ mwĩhokeku. Haya, nĩ tuima harĩ thimũ ĩno. Gĩkĩ kĩgongona nĩ gĩkũĩ. Na gĩkũĩ na marĩtwa maku. Kĩgongona kĩngĩrwo kĩproduce andũ akĩo. Nama ũngĩkorwo wĩ front line. Ũngĩkorwo wĩ front line. Na ũkorwo ũrĩ ũmwe wa arĩa metagwo committed members. Bwana asifiwe sana. Kĩgongona ũrenda kwarĩrĩria ũnao. Hallelujah. Rĩtwa rĩaku rĩngĩkorwo rĩgĩtamũkwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Igũrũ nĩ rĩũrie kĩgongona andũ arĩa makĩnyitĩrĩire. Igũrũ rĩrathime andũ acio manyitĩrĩire kĩgongona. Ũcio nĩ ũhoro mũritũ. No ũkĩiguĩka nĩ ũhoro mũhũthũ. Waga gũtaũkwo nĩ thĩna harĩwe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tondũ kĩgongona nĩ gĩgũclaim ũtonga wanyu. Nĩ gĩgũkinyĩra ũtonga wakwa. Tondũ niĩ nĩ ndĩkĩnyitĩrĩire. Niĩ nĩ ndutĩte wĩra. Onawe ũkĩrutĩte. Ngai akĩambararia igongona iria irĩ ciake. Ngai ndakariganĩrwo nĩ niĩ na ndakariganĩrwo nĩ kĩgongona gĩkĩ. Na ndakariganĩrwo nĩwe ũtuĩtwo gĩtugĩ gĩa kĩgongona. Na itugĩ ciothe tondũ Ngai andeheire itugĩ ici na marĩtwa. Ngai aromũteithia. Na Ngai amũririkane. Na wona ona itegũkũgweta haha kana ona angĩkũgweta ndũngĩmenya kana wĩ gĩtugĩ. No niĩ nĩ njũĩ mũitugĩ cia wĩra wa Ngai. Nĩ njũĩ mũitugĩ cia wĩra wa Ngai. Nĩ njũĩ mũitugĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Na ndũgethamie ũtathamĩtio nĩ Ngai. Tondũ ningĩ hau naho nĩ ũgwati. Tondũ ũtuagwo gĩtugĩ handũ ũkenda ningĩ gũthiĩ gũtuĩka gĩtugĩ hana. Tondũ ndũrĩ na roho wa kũiganĩra. Ũgĩe na roho wa kũiganĩra. Tuĩka gĩtugĩ kĩega na kĩrũmu kĩa wĩra wa Ngai. Tondũ gĩtugĩ nĩ kĩgĩkaga. Nĩ gũcurio gĩcuragio tawa. Nĩ twaririe na ndungata cia Ngai. Ngĩmera gĩtugĩ gĩtirĩagwo nĩ mũthũa. Na gĩtugĩ Ngai ndarekaga kĩbuthe. Ũguo ũngĩkorwo wĩ gĩtugĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, Ngai ndangĩreka ũrĩo nĩ memenyi. Ngai ndangĩreka ũrĩo nĩ mũthũa. Ngai ndangĩreka ũgĩe na meciria ma kũhagaiga. Meciria mahagaigu. Te ndũrĩ stable in mind.
na tondu gutiri undu kugitira Ngai witu hinya, Ngai akiririkana wira wake, Ngai akiririkana kigongona giake, we wi muririkana nawe ni kigongona na ukaririkana ni Ngai ni tondu uria unyitireire wira wake. Bwana asifiwe sana. Ngai witu aromuteithia na Ngai witu aromuhe ugi na umenyo. Tiga kwagaga, relax. Na ndukaingĩrio matuhuhu-inĩ o mothe. No kana no. Menyerera. We nĩ wĩthomagĩra kiugo, nĩ wĩtaũkagĩrwo nĩ mũgambo wa Ngai, Ngai nĩ akwaragĩria iroto-inĩ na cioneki-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ atĩ ũguo ũngĩ ũrenda. Tukahane ta mũndũ ũkwagaga ta maĩ marĩ irũtũ. Ndukae kwagaga, tondu ũngĩnanjia kũyumbayumba ũkamenya he rũgendo, hena ũndũ ũkirie gwĩkĩka, to rũgendo rũritũhaga rĩrĩa rũkirie gũthira. Ngai arotũteithia mũno. Nĩ tũiguanĩra ari na arĩ ithe witũ. Nĩ mũĩkaine kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩ mũĩkaine igũrũ atĩ aya nĩo manyitagĩrĩra kĩgongona gĩa Theophilus, na ũndũ ũcio ndũngĩwĩka ũtahereirwo igũrũ. Nikĩo maandĩko maragia makoiga thĩinĩ wa ibuku rĩa James 1:17 atĩ nĩ atĩa mũndũ angĩgĩka atahereirwo igũrũ, atahotithĩirio igũrũ. Ngai ũyũ arokũririkana mũno. Nĩwona ona maciaro macio ma mbere ũraruta na ũrarutire no kũruta, ndũngĩruta Ngai atakũhotithĩtie na atakũhete wendo. Ngai ona atakũhete wendo ndũngĩruta. Ngai atũmaga ũrute nĩgetha ũkorwo wĩ kĩgeranio-inĩ, tondũ andũ aingĩ mararĩ kĩgeranio-inĩ na aingĩ nĩ agũu na angĩ nĩ ahĩtũku. Bwana asifiwe sana. No menyerera mũno, ndukae kũgwa kĩgeranio kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Gũtirĩ ũndũ ũngĩgĩtĩra Jehova hinya, nĩguo kiugo kĩroiga. Atĩrĩrĩ, Mwathani Jehova, we nĩwe wombire igũrũ na thĩ na ũndũ wa hinya waku mũnene, o na ũndũ wa gũtambũrũkia guoko gwaku, we-rĩ ndũrĩ ũndũ ũngĩkũgĩtĩra hinya. Ugai amen. Gũtirĩ ũndũ ũkũgĩtĩra Ngai hinya igũrũ rĩa mĩkĩre yaku ya maũndũ. No ndĩrahoya na ngetĩkia Ngai, igũrũ ndĩna wĩtĩkio nĩrĩgwatha thĩ, na thĩ ĩgĩethwo nĩ igũrũ, Ngai ambĩte kuona kĩgongona gĩkĩ. Ene naruti wĩra kĩgongona-inĩ, haleluya, thĩ nĩ kũmũcokeria ũhoro na nĩ mũkwĩonera. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, mũtikae gũkua ngoro. Gũtirĩ ũndũ ũngĩgĩtĩra Ngai witũ hinya. Guoko kwa Ngai nĩ kũnyitĩte nyũmba ciaku ũguo, kũnyitĩte flat ciaku ũguo, na ndakwĩra rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwamũkĩra. Ngai ariũ na arĩ ithe witũ, Ngai ũyũ twaragia ũhoro wake nĩ mwaki. Oiga nĩ hĩndĩ ya kũruma, nĩ hĩndĩ ya kũruma. Oiga nĩ hĩndĩ ya kũnina, nĩ hĩndĩ ya kũnina. Noiga nĩ hĩndĩ ya kũrathima, nĩ hĩndĩ ya kũrathima. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Oiga nĩ hĩndĩ ya gũkenia andũ ake, nĩ hĩndĩ ya kũmakenia. Na ngakenio nĩ kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai, tondũ Ngai nĩ egũkĩririkana. Bwana asifiwe sana. Ndirĩ na nganja. Roho wa Ngai mũtheru nĩ thengio nĩ ũguũrio, nĩ thengio nĩ gũtũtarĩria ũhoro wa kiugo gĩkĩ, na nĩ wega gũtaũkagwo nĩ mahinda na mathaa.
Ngai akũrathime. Ngai witũ akũririkane. Ngai agũtoranĩrie mbara ciaku ciothe. Ngai akũgitĩre rũgendo-inĩ rwaku ũkiumagara na ũkĩhũndũka. Ngai ũyũ atoranĩrie wĩra wa moko maku, wone umithio wa wĩra wa moko maku. Ngai ndahoera athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi aya mehokekete na kũigua mũgambo waku na makawathĩkĩra. Na tondũ Ngai wĩ Ngai, gũtirĩ ũndũ ũgũkũgĩtĩra hinya ũgĩũka kũrathima andũ aya na maũndũ marĩa merirĩirie. Aya nĩ mehokekete na thigino yao na mĩnoga yao. Aya nĩ mehokekete na wĩra wa moko mao, makawĩtĩkĩria kĩgongona gĩkĩ. Mahũthĩrĩte thimũ ici, makahũthĩra paybill number, makahũthĩra account number. Ũguo we wĩ Ngai. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, Ngai wĩgocithie. Tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, mũrĩithi mwega wĩonanie. Na tondũ twĩrĩte rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwamũkĩra, nĩ ndamũkĩra maũndũ marĩa ndũraga nderirĩirie. Andũ aya nĩ mamũkĩra maũndũ marĩa matũraga merirĩirie. Ihinda rĩa kwamũkĩra nĩ ihinda rĩa kwamũkĩra. Andũ aku mamũkagĩra rĩrĩa kũrĩ riũa na rĩrĩa kũrĩ thĩna mũnene. Andũ aku mamũkagĩra rĩrĩa kũrĩ ũgwati, tondũ nĩ kiugo kĩrahinga. Gũtũũrio nĩ ũthingu na ũtheru witũ mahinda-inĩ ma maithirĩro. Jehova wĩ Ngai, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya aku. Nĩ thengiũ, nĩ ngũgũtĩa na ngũkumia Ngai wa igũrũ, tondũ nĩ mehokekete na icunjĩ cia 10. Aya nĩ mehokekete. Ngai, na arĩa momĩtio ngoro nĩ ũrĩa mũũru, mororobie ngoro arĩwe, gũtirĩ ũndũ ũngĩkũgĩtĩra hinya. Monie kĩrĩa kĩ mbere, mararuta magana, nowe ũmehokeire makiri. Mareruta makiri, nowe ũmehokeire mamirioni. Ũguo ũrĩa ũkũremwo nĩ kwĩhokeka na makiri, ndekuona mamirioni. Ngai maririkane no mahe ũũgĩ. Mahe ũmenyo na ũtaũku wa maũndũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa othe marutĩte maciaro ma mbere. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa othe mehokekete na icunjĩ cia 10. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa othe mehokekete na sadaka na love offering na sacrifices cia mĩthemba yothe. Aya nĩ kũhanda mahandĩte, na tondũ twĩ ihinda-inĩ rĩa kwamũkĩra, reke magetha mamakinyĩrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa mekũruta kuma rĩu gũthiĩ na mbere, na arĩa mararutĩte kuma ira nginya ndagĩka-inĩ ĩno, na arĩa mekũruta kuma rĩu nginya ona rũciũ, me moko-inĩ maku, me guoko-inĩ gwaku. Marĩithie Ngai, ũmatungate na ũmamenyerere. Wega waku reke ũmaigane, kiugo gĩaku reke kĩmatongorie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya ndetĩkia gũtirĩ ũndũ ũgũkũgĩtĩra hinya igũrũ rĩa kũrathima kĩrĩndĩ gĩkĩ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Bye bye. Theophilus TV, Murata wa Ngai.
ikũmi na eri hatirĩ watithirie kana coke na thutha. Mathayo 11 ikuga atiriri, nake Jesu agĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake, akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atũmwo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu, agĩtuĩka maitho ma kuonera atũmwo maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno na maũndũ marĩa makoretwo me maritũ mũno. No Jakubu akĩmarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tũkamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica. Kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũka makiuga, magĩtumũra kanua kao makiuga aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Nake Petero agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahũka, akiuga ariũ na arĩ ithe witũ, ona korwo nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa, o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ, ona korwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ, nĩ thaa ithatũ kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa butha ciendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mũng'arĩ wendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, irabu-inĩ gũtakĩrĩ kũhingũre. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũyũ wothe nĩ wĩra wa atũmwo. Oroho tũkona hĩndĩ ciothe atĩ Jesu ndakenagio nĩ mĩthiĩre ya atũmwo ake, no nĩ amenyagĩrĩra mĩthiĩre yao na njĩra ya kũmahoera kũrĩ ithe na kũmahe kĩonereria kĩega. Andũ a Ngai rĩrĩa mũgũthiĩ kũhunjia rĩ, mũtigathiage papa. Tarora arutwo arĩa 70 mahũndũkire makenete, nĩguo kiugo kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11, magĩthiĩ makĩra Mwathani ithuĩ papa twahunjia kũu, ndaimono ndakwĩra andũ megũkomaga thĩ, nĩciathĩka nĩ ithuĩ cigũtuona igatwĩtigĩra, no ciathĩka nĩ ithuĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Jesu akĩmera, ndona Saitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena tondũ ndaimono nĩ ciathĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩkenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Akĩmataara. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wetatũ nĩguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Mũrata wa Ngai, gĩaga gĩathĩ na ithuĩ na Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Mwiroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus TV na makĩria we ũkoretwo ũgĩtwĩrorera ng'enda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria, ũhoro mwega ũrĩ haha. Rĩu no ũtwĩrorere karabiceni-inĩ yaku thĩinĩ wa Pang free to air decoders channel number 975 gũkũ mwena wa Nairobi na matũra marĩa matũrigicĩirie. Kwa ũhoro makĩria aranĩrĩra ithuĩ kũgerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38, ona kana twandĩkĩra email kũgerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Usemania wa nyuna Ngai, uwe ugagĩre na
Mwaki ayure jamba Jesu Mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ayure jamba Jesu Mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba Jesu Mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesu ndagacioya. Ayure jamba Jesu Mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihingie wĩna mahingũro. Ayure jamba Jesu Mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba Jesu Mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesu nĩ ithe witũ. Ayure jamba Jesu Mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. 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 Mwaki kana muoyo
mũikare ikũrai matu kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩe mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũru agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matu kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Nemerire akĩmathaithaga na matiĩtĩkie maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matu kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo mwaki ũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matu kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Musa maithanĩire andũ a Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matu kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matu kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sadiraka rĩrĩa manyariragwo gĩthiku na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matu kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene nake Jesũ rĩrĩa mamũragire gĩthiku atũmire gĩkuũ kĩingatwo mũraika akiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matu kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte
wameshindwa na Yesu Mwokozi, na Yesu Mwokozi. Na sisi tuseme wameshindwa, wameshindwa